Ikuũ iria ciumanaga na mũrimũ wa HIV/AIDS nĩ ithiĩte thĩ kũrũmĩrĩra makinya mao gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ndawa cia ARVs gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ yothe. Ikuũ icio ithiĩte thĩ kuma mũigana wa andũ mirioni 1.5 nginyagia mirioni 1.100 kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Riboti ĩyo ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte Kenya nĩyo ya kerĩ kuma kũrĩ bũrũri wa South Africa harĩ mabũrũri marĩa marũmbũyĩtie arĩa marĩ na virus cia HIV/AIDS na njĩra ya kũmahe ndawa na ũrigitani mwega gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. More than 50% of people living with HIV now are on retroviral treatment. Transmission from mother to child has also reduced significantly. Ona gũkĩrĩ ũguo, namba ya andũ arĩa maranyitwo werũ nĩ virus cia mũrimũ ũyũ ĩrĩ o igũrũ. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndeto ĩno nĩ gũkorwo atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 kwa igana kĩa andũ ethĩ matirĩ mathimwo kana marĩ na mũrimũ ũyũ. The country still is battling with more than 100,000 new infections annually. This high number of new infections is unacceptable. Ni andũ gũkorwo matirarũmĩrĩra mataro marĩa maraheo ma kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ andũ gũkorwo magĩkĩrwo guoya. Ona mũndũ ũngĩendire gũthiĩ gwĩkwo testing kana gũthiĩ gũthondekwo akaga gũthiĩ tondũ nĩekĩrirwo guoya. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ ethĩ makĩria ma 270,000 a gatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 24 marĩ na virus cia HIV/AIDS. Ningĩ makĩria ma anake na airĩtu 97 nĩo manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ o mũthenya. Nao 11 nĩo makuaga kumana na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na HIV/AIDS o mũthenya. Rĩu rũhonge rwa National AIDS Control Council rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na gwetha njĩra cia gũthomithia andũ ũhoro wa HIV/AIDS o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathimwo na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.